Goroge kunyita ugeni oro ringi ikerekania keri na toguo mwari wa gathogwa korwa gikiuga tugikiria ni ati tugukorwo tugicokereria na ndereti na mugeni witu nirigitie gugikinya na tukire nake thiini wa studio etagwo Justus Ngari na tugukorwo tukiaria maundu matiganite ne muthathauri wa maundu ma kiuteti na uguo uhoro wigi uteti da gukiunyira mbaki ni gukiuga ndangigitira. Karibu sana. Asante sana. Ndegio maundu no marathi na mbere. Bururi no marathi na mbere na turakena ni tondu kwina thayu na gwiciria thayu ni gutweraga nigetha we ukaroka hari orokaga ukenete na ukaruta wira ukenete tondu agenda ya mbere ya bururi ni bururi mwenyewe na thayu. Aya no wega uguo oiga kwina thayu no ru kiuria kingi kana kiuria kiria andu maroria ni thayu uyu uguthie nginya ihinda rigana atia angikorwo gwatano ya NASA ni guthie na mbere na guthingiriria muthene makorirwo makiruria campaign ya gukorwo makiuga gutigakorwo na githurano angikorwo mendekithia maria matemanĩtie kuri ABC matiuko magikwo niguo kiama kia Jubilee nakio kiroiga no nginyagia gwakorwo kwina githurano tariki 17 miarito ino gikorwo igithie na mbere ri thayu uyu no tukuona kweli. Wa mbere ni turenda kumenya hihi no ena interest kana kioneki ya gibururi-ini tondu hena kioneki kia mundu binafsi na hena kioneki kia mundu kiumbe na ngwataniro ya NASA ni koretwo ikihinyiriria muno uhoro wa kwaga ukoro wa githurano ndira kuga muthenya uyu tweterie ndumiriri ya itura igoti na gwiciria igoti kiria rigwika ri ukoro rikihe NASA mathaga ringiaga kuroro wega ri ukoro rikihe NASA mathaga ma gukinyiriria ati no nginya ikorwo he mundu ahitirie to ne muthenya ungi DPP aroigire tari itura igoti koguo thayo uyu turona wahota kukinya handu gutuike riu tondu itwane riu mera igoti ni kuroneka kwina mundu ena mahitia koguo ucio ena mahitia no nginya ambe athia tuiro otoria uwe thiini wa katiba ya bururi thiini wa committee independence mundu aikorwo ni muhitiu agiro ni guthi gutuiro igoti-ini hau naho hangi Jubilee nao ni rakihinyiriria muno ati no muhaka githurano gikorwo kuo na umuthi kambuni ya Safran ona igithia guthitanga NASA ona ni kirehire uhoro wa kumakia andu tondu ni kiugire no nginya heo wiki ithano nigetha ihote guthondeka macini cio undu ungi undu ukuhota gwikithia githurano koguo ri no mugenya reuria atiri aikorwo no gija tuthurano mweri 17 ri na kambuni ria nyene mitambo irauga no iheiro wiki ithano nigetha ikithie githurano ithondeke mitambo yayo ri koguo ni kuonania twahota guthi mwena wa manyo tondu riu aikorwo BBC tondu kiria kina bata muno kimskitio iko itiri sawa no nginya riu twakarigo ka tuguthi mwena wa manyo hau hangi naho ha NASA ni ikoretwo ikorwo muno na IBC ona ikarigana ni guthi gwetha kura na kure anja na hau niho korera gwatiriri inyuĩ ri mwenda githurano na riu we mwenda gicokerwo kina rifairo ni kiana rifairo kai haro yanyu na IBC yakiuma ku na referee na iko mwe super minded thuku 60 itegi gara cia ucenjia commission aya kurigana na katiba niguo iko ni mwenda aya message ri kai interest ya nyu mwena uriku kana tari unonire muthenya ungi makiuga nginya uhoro wa ati aruto no mekire igeranio mucii babu uyu no akiuga ati kigeranio no gikiro mucii riu akoraga maundu ta macio ri nimo maundu maria marehaga ngũ thiini wa bururi nimo maratuma nginya andu makorwo brainwashed ona mararumirira andu acio tondu Jubilee iruga mwena uyu ithu tutire na thina leke IBC yumire ikithie ithurano na tondu kwina Supreme Court undu uyu kuumira ri ni mugacoka okuo tondu ni gatibira turahuthira ihinda riri kumana na ritane rikoretwo rigithingiririo ni ngwataniro ya NASA na nginya umuthi handu ha gukorwo magithiwe campaign mahoe kura mareka campaign ya kuregana na githurano ni urona ta makoretwo mehaririirie wega gukorwo magicoka iriveini kumaria ona tuthathiete githurano kia mweri 8 kiu ni kiuria gyakoretwo ikiumiria muno hihi ngwataniro ya NASA ni hariirie kuingira githurano kana ni maundu mariku menamo na nikio haha niho uigwa nginya mutongoria wa bururi kana nginya deputy president yakiuga hathire nginya nuthu mugate tondu riria marenda kwa guthii githurano marenda riu kumobilize tari nuonaga hingore twathuranaga kaundu kuimira Raila akathia akaria nginya ri mugumira nginya thenya cia utuku kwariria andu ugakoraga riu reka mucio arathingiriria kuthingiriria gutigakorwo na githurano tondu ndehariirie wa mbere ni uronire nginya maundu ma resources matire ni maramamburizaga mbeca na maronagania ngwiciria ciratwikire ni milioni 20 na reke njuge ona milioni 20 kurani campaign cia president icio ni mbeca nini muno tondu kuria nie ndireka kureka go siasa ona nginya MP arahuthira mbeca nyingi muno na iki ni giti gia bururi NASA makoretwo magithiururuka mathiururuka ukamakorwo Nairobi matikoretwo makiuma na kuja guthi kwetha kura na riu ri ni mararwa muno na IBC ni mararwa muno na Chebukati ni ana Chiropa na makarwa na commissioners na ni maramenya wega ati thuku iri hari to cia igoti cia wikithia githurano tugia gukorwo very strict tondu riu
Chebukati aroigire eko incorporate mundu wa Jubilee wa IT na mundu wa NASA wa IT tondu ni marenda gukona transparency o matirenda kugura mawega ma IBC matirenda kuikara na IBC taru marugire meku boycott the sitting ya IBC iretana next week tondu o matiharirie githurano ni maramenya wega kweli tondu ona riria itua ria Chief Justice harira rirahuru muno ni undu wa gukorwo kura cia president iro irebe-ini tariu president ya githuro ringi no wathane oiga IBC ithie kasarani matharu korwo maikitio mai ma mbere ithie kasarani itare kura icio na cioneka kura cia njega tondu aha niho nginya John Kere oragia ni ithue tuma guku twona githuro ni kiega no we woka maundu ma transmission afu undu ungi uria umiririe mwega muno orengo akiuri igoti-ini akiuri atiriri twire formu ngiri 40 urenda gutwira ati ithaa rimwe na mathaa mbere ni ukota kuruta iria ina mahitia akiuga yona ndagika 30 agicoka ni aramenya tondu ni aramenya uria mekite stronghold ciao no formu ira ina thina tondu maramenya ni mo mathire na weji no kuri makia formu ira yari njega makia nerete yo na ni mamenyaga mangiaheagwo ira ucio mangiacirutirie urio koguo uhoro wao na uhoro wa githurano watikoretwo meharirie wega tondu kuma mbere ni maremirwo ni kuongerera andu mwena wao thirikari ya Jubilee ni rahotete kugucia gavana wa Kwale gavana wa Narok wakora ni yongereire muno no kuma mbere niguo maratunyagwo irio ciekanua makaremwo nginya ni gwitetera koguo woni wakwa ni kuga andu acio matikoretwo meharirie horo wa ithurano na wendi wao ni twae guthurana nigetha matue marurunganaga mature me relevant no undu ni ati wakinya mweri 17 ni njui Ngai ni egututeithia ni tuguthurana tareke turuke kana tumurike ritana ria NASA ni tondu maugire magukorwo magithie ku igoti ria andu kana magukorwo makihuthira andu guthingiriria kamiti ya IBC ikorwo kana makamishina re mendekithite thini wa kamiti ya IBC makoma kihera na ni tuonire guo noguo mekire hindi ya makorirwo makiagira kiene kamiti iri rari hau mbere na undu ucio ugikinya handu nginya riu gukigia na kuiguana nigetha makamishina acio makorwo makiherio giti-ini kwa gukorwo hau noho morotereirie na agikorwo niguo na mambie gutabania mirungano tere makorwo magitabania ri ni atia kwa iruko gugiko wa mbere gwiciria andu a NASA ni mendaga gwiciria ngwataniro ya NASA ni yendaga muno gututhomithia tuga gutubundithia guoya tondu riu manje kurehe mirurungano riu hau niho mendaga kwenjia gwetha ikiro cia tha na nikio waturoria uhoro wa interest ya bururi thini gatiba ya bururi mundu wothe nyaragia sovereignty of the people ati andu niho mena hinya wa gwithura mundu uria marenda andu thini wa gatiba ya bururi ti andu maguthia kururungana ti gwitagwo mageto mirurungano nigetha force uria urenda tondu thini wa interest cia mundu binafsi ni turarora tukarigo weri gitumi giaku ya kumira ri niwe urenda interest ya bururi uthi na mbere kana interest yaku we mwene na nikio urorio nginya horo igeranio ugakoraga mundu ta Matiang'i ni egwita ni ekwandikira IBC amethaithe amire tafadhali geriai muno mwike githurano mbere ya twajetie igeranio nigetha bururi utikarugame tondu bururi warugama economy itu no gwirathuka tariu itu ria Chief Justice ni ukona ni yarehire thina muno tariu kuria kwa Nairobi Stock Exchange wakora ni turathia hathara nene muno athungu he murata akwa aruta wira na embassy ya India athungu micemanio ya bangitwo minene muno guku Kenya irathamirio iratwarwo Tanzania Nigeria irathamio Kenya tondu o kirora kiambiriria bururi wa Kenya urokite wega muno na urakorwo ukurite kiuteti ati ni ukuhota kwikithia githurano kina njira ya waragania na andu othe moka AU John Kere moka makaheaga mathi na kuja magua Kenya ni ikurite no riu mahamaraga ri oka tucokia thutha ri oka athie tariu ni uheo rangi mweru na muiru uigito ndiro-ini wirori wino ni mapu ya Kenya migemie wowe rangi wa black ukio uigire rangi wa Kenya na ugu riu wagemia Kenya ugu niguo maragara twikire tondu ni turari akuru kiuteti na decision yake itu ria maraga ni rirenda kumurikwo muno tondu ni itua rirarigwo kana ni riake ria kwethera ngumoi kana ria guteithia bururi ukira maundu mameumirite kuma maraga itua riake ni ukuona ni tuhinyiririkite muno ki bururi na hau ni ho riu turoiga ati ona president akiugaga we must revisit the issue ni gukorwo thini wa katiba ya bururi remove of judges kana uria ajaji mundu agitithio wira no kumire act of the parliament that is at 168 b parliament no yuge jaji fulani dana coordinate kana conduct maundu uria magireire na mahitukie mandikire judiciary nigetha thurimwo kuyumira undu tocio ri au ni wona ateti angi maroigaga ona Ngũnjiri wa Mbugua ni itua ria kuthii igoti-ini ria kurugamia mundu uyu wira tondu reka ya muthia niho tondu ungirora muthenya atu itua riake ni maundu ni mekumira mangi maingi muno tondu handira kwa rigwa arathi kuhe na mathaga makurugama na githurano makurega na githurano uguo gwiciria uguo tuthiite ni tukwera gukorwo na executive ruhonge rwa executive rukorwo maitho muno
tondu ngirora haria tumite thiini wa gatiba ya bururi ngwiciria no thomithia hanini haria tumite tumire gatiba ya bururi ikoretwo na two major changes 1969 na 2010 hau no gatiba ya bururi ikoretwo igicenjia maundu na haria tumire thiini wa okiambiriria ni otwaye na majibo kuma 1963 hau no otwaye na majibo hetwaye na bicameral twaye na majibo na tuyoka parliamentary setup twoka parliamentary 2010 ri parliamentary setup no president ahiro mahinya maingi muno 1969 twoka 2010 ri no mwana inchi riu ataburo muno atuika riu no ahote kwaria na mugo wake uiguike no mwana inchi ndakiraga atwaro barabara rekeraga huthiro uru reke arutithio wira wega nigetha ahote gwika ati kuiganira bururi-ini wake tukirikiria no twende gukorwo ringi ukire gutuhutiria ni urona taitua riria rigukorwo kana itumiria cikuheanwo ni acirithania igutitwo girutare gukorwo rikirehe mugaruruku oro mothe thiini wa cira uria urarigotine kana thiini wa gituro kia president wa mbere aha niho tugubatara nginya bunge ya bururi ikorwo ikarite thi nigetha ihote kumira na mitaratara mirumu na mithingi mirumu tondu itua ria Supreme Court thaici riukorwo gukuithia tugani bude yukorwo ikigirira murigo na haria bude ikuigirira murigo no nginye ukue tondu ya kukua mukenya ndari igwigandeire na riu itua ria Supreme Court haria Supreme Court igutuitua ria itua ria Supreme Court ria yumĩria wa mbere nitugire haha Supreme Court magituitua riao ni Justice Njoki Ndung'u na Ojwang ni mahiro kwanya mathathaure muge niki gigutuma maregane na igoti no igoti rienye mwena uria watuithirio ria kuna by election matiana heo kanya ga gwitikanĩria ga gutwira niki makanja githurano koguo ni undu wetereirwo muno no geterwo na kinyi nigetha at least aria mothomete mahote gutaukwo tondu thiini wa mabũrũri mothe mana thuranithio ithurano gia president mabũrũri mana thiini wa thi gutire kuoneka undu to uyu ringi ati president itua ria president rikagutuo in terms of the will of the people koguo ri itua ria Supreme Court ria umira ri ni rikurehe mogaruruku maingi muno na mbere ria kurorwo wega NASA ni kuraithi muno no horo wa itua ria Supreme Court na nikio arero mwaga ndagatue itua rigutuma mwena umwe igeta gwe sideline tondu wa mbere ukiambiria ni ugire petition na badina ni Uhuru wa Kenyatta ndai na issue ari sawa na igori ugire petition ndai na uru ri koguo ri IBC petition number 1 ri na Chebukati ri gwiciria no megukuithio murigo na gwiciria ni tukuria mukiro ari guka no undu wa bata muno ni andu magire kuiga thayo nigetha bururi uthie na mbere na mitaratara ya ABC na etigano nayo nigetha ihote kuruta wira ikeneire ngatho cia mwanya ni tondu wa mahinda macio na no tuguthie na mbere na gukirumanira na ndeto no makire nigetha tukimienjere wega nake wanji kwamenyite wega thengio muno makiria mwirori wa Kameme TV tukwamba gukorwo tugikiria oro hanini na nigetha tugicokereria ni tugukorwo tugithie na mbere gutamburukiria mohoro mangi maingi ta uria tugikuhaririirie